sauti zetu. Mheshimiwa Gavana ametuweza Endia a mahiũ thoko-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa nĩyo thoko nene ya mahiũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ macakaĩte kumana na kũgwa gwa thogora wa mahiũ, makiuga atĩ mahiũ maya nĩmo makoretwo marĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wao. Kuta ile mbuzi tunauza 6,000, 5,000 ama 45. Unakuta ile ndogo tunauza shilingi 3,500, inaenda tu hivyo. Arĩithia aya marauga thoko ĩno ĩthũkĩtio nĩ broker iria irĩkĩtie kũingĩra thoko-inĩ ĩno na kũgũra mahiũ maya na thogora wa thĩ. Tulikuwa tunatarajia Disemba itakuwa mzuri. Sasa ndio imekuwa mbaya kabisa. Kwa sababu tukisema Januari hiyo ni kifo. Sababu sisi watoto sasa ndio wanaenda shule. Sasa kila mtu anakuja tu na unyanyasaji yake. No ona kũrĩ ũguo, ahũri biacara kuma Nyeri, Karatina na Naivasha nĩ maiyũkĩtie kamweke gaka na kũgũra mahiũ maya kwa ũingĩ. Kũrerĩkana kũgwa gwa thogora wa mahiũ maya kumanĩte na mahiũ mao kũhĩnja, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire icigo icio. Hĩnju nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩarĩ ho, rĩrĩa tũrahoya Ngai gũkorwo kwĩna mbura between mweri wa December na January, nĩgetha at least ikorwo na ciĩihũria kidogo. Ngiribotera Kameme TV, Getwo wa Maitha wa Mwaura.